Mehariririe kuingira igongona ria ukiumia ria mahoya, Arumiriri a kanitha marokire mathaini ma kiroko ota mutugo, no matungwo ni kimako thutha wa gukora kihingo ya kanitha kihingitwo na mwaki ugakio niguo kurigiriria andu kuingira ni Arutwo kuuma thukuru wa kothi cia moko wa Kabete. Kuringana na muhunjia kuuma kanitha ucio wa Maina, ngucanio ino ya mugunda ikoretwo igithii na mbere kwa ihinda riu, kuri Arutwo makoretwo makimatharikira makiuga mugunda ucio ni wa thukuru iyo, ona thengia ukorwo ni kanitha ukoretwo wakitwo mugunda-ini ucio kwa ihinda ritanyihiire miaka 60 na ni mugunda waheanirwo ni thirikari, kuria Wachira ongereire na kuga ni mari na marua ma kuonania mugunda ucio ni wa kanitha iyo ya ACK. We had a meeting with the National Land Commission. We sat down with the members of the board and also members of the diocese, and the commissioner of land, who was then by Swazuri, and the other commissioner was present. They looked at our document and actually they noted that the document was legally was acquired in a proper way. One thing that is very important is that the technical school is sponsored by Anglican Church of Kenya. We are the sponsors of the school, together with Kabete Vet Labs Primary School and Secondary. So there is no way a sponsor can be a grabber. Arumiriri a kanitha maugite ni giko gia thoni kuona Arutwo magitabania giko ta giki gia utharari igongona ria mahoya, na oho makauga ni tharikire tigite kanitha ucio gitara hathara, amu kwina indo itiganite cia kanitha ucio ithukangirio ni Arutwo aya. Tumeenda hasara nyingi sana. Ataki ya kwanza waliharibu mali yetu, wakaiba mpaka nguo mchungaji, wakakunywa ndivei, na ya pili pia wakakuja wakafanya the same. Right now as you are talking, wameharibu CCTV cameras. So they have brought us back to square one. Handu-ini ha Arutwo aya maugite kanitha uyu wakitwo mugunda-ini wa thukuru ino, na kiingiriro gia kanitha uyu ni njira imwe ya guthie thukuru-ini ucio, undu uria matigite na hahu ya gutharikirwo, kuona kiingiriro giki tikoragwo na arangiri na mundu o wothe no aingire na gutharikira Arutwo aya. Na kira kiratuma tuhingie kanitha ucio ri ni security purposes. Cukuru itu twina gate A na twina gate B, niguo gate C yahingurwo niki na ina security, ndiri na security, gate yo ndiri na security. Mtu anaingililia hapo na ni muramenya uri Al-Shabaab maroka makaingira guku uguo magathii uguo makahura andu, niguo na gate yo ri kila mundu araingira nginya na darorio uguo tweka umuthi ti kwenda gwitu no ni kiriro gitu tukuhingagia tondu tuturite tutetaga o muthenya tuhingiro kanitha ucio na acio kwanza ona ti andu a kanitha angikorwo muhunjia ni ekira mahiga muhuko uguo na bibilia uguo na agaikia mahiga ucio ni muici. Ni gicanja makiguciririe maofitha a borithi aria mekinyirie guthararia njukaniriro gatagati ka Arumiriri na Arutwo, kuria Arumiriri matigirwo makiorota maofitha a borithi makiuga makumahuraga na ndogo ya gwita maithori ona thengia ukorotio mama na mahitia ma kwambiriria gicanja magiki. Tunapata tumefungiwa, tulikuwa na watoto, kulikuwa na fracas. Je, hawa watoto wetu wangeumia? Tunakimbilia nani kuitisha claim? Na our security pia itutafanya aje? Because as we are speaking tulikuwa tunasimama, security iko against us, wanaturushia tear gas while we are standing watching at the students. Riu arugamiriri a kanitha matigitwo makiuria thirikari ingirire niguo gucaria kihonia gia thina uyu, kuria marenda gukorwo na mucemanio gatagati ga kanitha uyu, arugamiriri a thukuru ucio o hamwe na commission ya migunda niguo kumenya no mwene mugunda ucio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.